Muno. By the way, turakuhaire mundu gwitwo Mary Lincoln. Thank you very much kwa ndio akori penti. Na tugagicokia ngatho muno. Bodi icokete. Ng'ondu icokete. Ng'ondu kwanza. Ira ni ng'ondu. Ng'ondu icokete. Na ng'ondu ena mwere mwega. Ng'ondu ri. Uko thutha ri. Okeri mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndagikunyita ugeni o ringi muthenya uyu mwega wa umuthi ni nani kagitwo DPP kana mutwarithia na mbere wa thitango cia mwingi. Karibu sana na ndio kadeika. Yes, ukaga na Uncle Jose mwenyewe. Uncle Jose mwenyewe. AKA the Kikuyu Star DCI. Karibu sana. By the way muthenya wa umuthi ri ona tutire na maundu maingi. Turakionire andu makihoya kure kanitha. Andu marahoire reke muhonokia honokete ringi ri. Katari maundu mega muno. By the way turakuhaire mundu gwitwo Mary Lincoln. Thank you very much kwa ndio akori penti. Na tugagicokia ngatho muno. Bodi icokete. Ng'ondu icokete. Ng'ondu kwanza. Ira ni ng'ondu. Ng'ondu icokete. Na ng'ondu ena mwere mwega. Ng'ondu ri. Uko thutha ri. Ni ng'ondu ndareria ng'ondu. Ni ng'ondu by the way. Koguo thank you very much. By the way turakuhaire na ndimucokerie ngatho ma fans aito othe akuria Gulf, akuria USA, akuria Iraq, akuria Las Vegas. Na aguku Kenya. Thank you very much for 4 million subscribers. Tuthie na mbere kura ku subscribe. By the way uri hade turakionire andu makihoerwo muno. Pastor arare wako CFF Kiabu. Thank you very much. Good job. Agakorwo wi Kiabu no thiage kanitha iyo. No uri he maundu matarathie wega. Ni wega turakuheire. No riu kioria ni kimwe. Angikorwo mbica icio watumagira mundu fulani ri. Mundu ucio nike tutanamuona. Niguo nake akiripenti. Takuga atiriri. We wa repenti ika watigori ungi mutondo-ini tondu mundu ucio ungiga kumutwara kanitha nake aripenti ri auta guthie na mbere na maundu mariku na hau mutieteithĩtie bathe nguga atiriri ni uru muno mundu ugwitwo Mary Lincoln okay ahoero ika and yet uria watumeirwo nyamu icio ri ari kuria ari atigwo mutondo-ini ika toi ateka ni akuhenia mundu ungi amutumire iyo ni kitu ya kwanza coincidence number 1 undu ungi undu utari mwega ndironia hari uguo ni uru muno mundu gukorwo akihunjia by the way kuhitha kigongona-ini ni uru muno otoria mathahi ngaugaga uyu ri atuire hunjagiria andu tuku amahunjagiria muno ari Facebook tugethomaga in fact live yake rana 5k tugitaga maithori kumbe he maundu ekaga matari mega reke ndimuhe ngerekano angikorwo ni urona maundu maria urenda gwika ti mega na matirakenia mwathani uma wikire kundu kungi reke for example aini a gospel amari aini a secular ni aini a secular gospel are a gospel mundu gwitwo Willy Poze ni ndangega na kigongona-ini akiuma agiingira ku thiini akianjikwo na nyimbo icio mundu gwitwo Bahati ona akiona ndakwaga na kigongona niki kigongona-ini akiuma riu aini aito agikundi kimurenda gutucambia by the way it is not good why andu agitukwenda kwereria macambiki a gospel baturumete muno makiugaga ati ithuĩ nĩ ithuĩ mathahinga no tukorwo ni ithuĩ no ru macambiki aya ri by the way inyuĩ ri murugagira gutetera mundu na mutimenyete kanima ithuĩ twekire video haha mukiuga ni muronera Mary andi inyuĩ ona ni mucene athuri agima mwena nderu muronera Mary no riu ri Mary mwenyewe arauga oma riu ri mukurira no muririo haha Kikuyu Star by the way riu ri kundu kungi ndeto ici tuheanaga haha ri ni cia marika nitwamwirite atiriri nyamu iyo yari yao ithe mutireoneire koguo ri na by the way ni wega kumera tondu we angi mareuria atiriri andu aya marauga uguo ni kari Mary Lincoln ni kari arekirie atia twamwira atiriri ngi brief wega kahora Mary Lincoln ri o wiki ino ni kurari na prayer day mahoya thiku ya mahoya ya Mary Lincoln na pastor muhunjia wa CFF Kiabu ri bishop in fact arauga atiriri ni tukwenda tumusamehe tondu wa mbica iria cirathiaga na mbere na ni aretikirie ni ciake na riu ri tondu gutirikire ng'ondu yora ri ni wega icokio niguo icokio kio na reke ngwire kaundu kamwe ibuku ni riugite atiriri ati he andu magathie twakinya matu-ini he andu magathie mere mwathani ati ni ndarutaga ndaimono ngihũthĩra rĩtwa rĩaku ni ndahunjagia ngihũthĩra rĩtwa rĩaku ni ndainaga rĩtwa rĩaku ndainaga na rĩtwa ngihũthĩra rĩtwa rĩaku mwathani akamera taumani ha ndimũ we eka maundu maria ureka we twekaga nginya investigation ya eka maundu maria ureka we no menyage iguru ugakorwo we ika koguo by the way tugethie kurekereria niguo rekereria reke ndikiririe kugo
njĩre andũ atĩrĩrĩ ithuĩ no muone tarĩ mũcere twĩ naguo tarĩ ngoma no maũndũ maya tũraria thaa ici nĩ maũndũ marĩa andũ matendaga kũigua